Kuna mzee ambaye alikatwa miguu na Pastor Frank akaanza mchango wa kumtafutia wheelchair, and by the grace of God, through the Lord's storm, Mheshimiwa Makarina akaja hapa akatupatia wheelchair ya stima, na sasa hiyo wheelchair huyo mzee atakuwa anajitembeza pole pole, usiku inalala kwa stima, alafu inachajiwa, asubuhi anatembea. Kwa hivyo nataka huyo mzee aletwe nimpatie wheelchair. Our gospel is a gospel of compassion. Amen. Na mimi huwa naambia watu, msifikirie JCM watu wote ni maskini. JCM wale watu wana uwezo husimamia wale hawana. Na sio makosa kukosa. Tuduki kuyoyire wagi domena nagiro. Praise the name of the Lord. Usio hea nite, nome bimite yoria utari. Praise the name of the Lord. Sasa hii wheelchair, kuna vitu zake, najua Jeroge James, unajua kwenye ziko, ya kucharge, ya nini, tutampatia, kwa sababu amekuwa kisumbuka sana. Praise the name of the Lord. Amekuwa kisumbuka sana, kuendesha hii, hana miguu, mkono yake inakulika. Praise the name of the Lord. Sasa tunataka tumpatie wheelchair ya stima, nayo hii aweke nyumbani. Wakati anachaji hii kuenda masafa, hii nayo anatumia tu hapo nyumbani, lakini huku kwingine anajiendesha. Sijui kama iko na moto. Na gari yako do have to the air driving school kwa kids. Hakuna kwa kia. I know itawekwa charge. Ahiyo yaga kegathi na mbere, ahiyo yaga kegathi na thutha. Riu mudu uyu ni okurwa huthirwo ni muturire. And the business of Jesus Christ is to find solution for mankind. Amen. Kwa hivyo huyu ni shida moja tumemuondolea, halafu atapitishwa pa, hata ataenda from the online church and the physical church to me organize on top of this wheelchair, tutamuongezea 50,000. Amen. Na ziko hapa. Amen. Ziko hapa. Ili mahali ama kitu ambayo angetamani kwenda kufanya. Kwa sababu hana miguu, sisi ndio miguu yake. Togire tole kinyaga hari yawe atage kinya ugathira ucioke. Ero sio muri gani harita ge kinya. Daho ya uginyire. Dukanareke nemo. We no hoti wa ukinya hawi ge kinya. Praise the name of the Lord. We love you so much. Tunakupenda. Nataka apatiwe mic dakika tu kidogo asalimie kanisa. Amen. Asalimie tu kanisa, then we hand over this wheelchair to him na Mungu atatubariki. Praise God, church. Amen. Yeah, kwa majina naitwa Steven Mcheke. Social media kila mahali, Mcheke wa Gorika. Mimi ni member wa JCM Online Church, member 1267. Na huwa tunachunga na Pastor Frank, nashukuru sana. Wa Reverend, nimekuwa nikifuatilia sana kanisa, niko niliingia mwezi wa 6. Anaona Mungu ameendelea kunitendea. Nilipata accident 2017 January, nikavunjika spine. Kuanzia hapa kifua kwenda chini, mwili yangu iko paralyzed. Ni juu ya kulala sana nililemewa na vinonda mpaka nikafika mahali nikakosa mpaka kujiamini mimi mwenyewe, but kwa kanisa la JCM online, yeah, kanisa wa JCM online ndagire na rata manyoneye jira ya kuhoya na kingituka kuyumiria ndakuite ngoro na ngatuika kuhana ta ndathinikana ngakorwo rĩu njikaraga mũciĩ itarĩ na mwĩhoko kũndũ ndanarora nginya ironda ciakwa ũndũ andũ matangĩendire kũnyona. No kũrĩ andũ meyumĩria, andũ a wendi mwega, mũndũ ta Wambũi wa Njĩhia na Karangũ Mũraya na my brother in Christ wĩtagwo Eronda Mũhoro magĩtuĩka a kũhe kĩande kĩao ndĩrĩho, na my fellow members a JCM online magũrũ mao rona niĩ ndĩna mĩaka 25 ndarĩ o mũndũ wa kawaida, no ndona accident mwĩrĩ wakwa nĩ ũthiĩte ũkehĩrĩria gina ngĩkinya kũgũrũ gwa mbere ndĩrarengirwo mweri wa 6 gũkũ ũngĩ ndĩrarengirwo mweri wa 8 na ona ndauma haha ndĩrathiĩ kiriniki
to ndona kidyo kuona dagitari ndirafatigo uthie gukorwo githie kirini kino ndingithire ni ndo wa maundu matiganite ngacokia ngatho na ngenyihia mbere ya kigongona giki our reverend Mr. Makarena na aria ngi makoreto makinyitira kina Lucibeka Pastor Frank na wengineo niseme Mungu awabariki na azidi kuwatenda mema. God bless you all. Amen. Amen. Tusalimiwe na huyu ambaye humsaidia na kumrehe kigathimo kiria tukugaya wabe ugaye kenene nigutwikira uyu maguru. This is now the compassion that I normally speak. Uyu ndari kindwa ngimuhe no ni amuhete maguru make ahuthire thino ndurabatara kuhe mundu kimbeca kana ki uheaga mundu o kiria winakio uguo niguo ndimuburithagia kuheana ni kiria winakio uyu aheanite maguru na moko make no uyu ndangikinya hau korwo ndangiamutindika maisha mayo ndada mwirire sana urafataro mundu agutindike tusalimie elda Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Reverend ndanyi hamuno na ndateeka tondu wa gwitikira tukorwo twikigongona-ini giki ngai amurathime na mweke maundu ma utugi ninjitagwo elda Muhoro social media na mushekeda mumenyire miaka iri na mieri mugwanja mithiru na tukimukora twakorire mwanake woritwo ni hinya tondu aritwo ni ironda agathira gacoka maguru make matiakiri na hinya na tukigeria gugwetha na Pastor Neri Wambui na ndakenera ngai tondu riria twakubatara muno makiria ngai niwe wakinyaniria ihinda riri muceke nii ndirona mundu murathime ni ngai na arahuthira kindu tureta colostomy bags tondu njira yake ya kioro ni yacenjirio ikiritwo haha arahuthira katheta na ngai aro murathima ni kiheo giki tondu turorete thibitari na tutikumenyaga tugwika atia. Thaici Reverend Ben agithie kuregwo maguru twamutiga thibitari tukiinuka ni ndagiire na mutino na thaici ndina ciira no ndiraitikia ngai nawe kutwarĩrĩra na nĩegũtũhotania tondu tumite kumutungata no nitũĩ ngai nowe gwĩka maundu mega. Twacokia ngatho muno na Pastor Wambui wa Wanjihia ni araugite mugeithio muno niwe tuoire rũgano rwa muceke na nituthiite na mbere ona Karangu ni araingĩrĩire na aratũnyitĩrĩra. Reverend Ben ngai akũrathime na ũtungata ũyũ ngai araũtheremia na mũndũ ũrĩa worotaga mũtĩ ũrĩa ũciaraga matunda nĩ mũndũ ũrĩa ũtamenyaga kĩrĩa arĩaga mũtĩ-inĩ ũcio. Koguo mũndũ ũtarĩte itunda rĩa mũtĩ oro wothe ndakana worote. Pastor Ben, you are blessed. Amen. Na ngai agwĩke wega. Amen. Tũgũkĩte na dad wa muceke baba wa muceke oka kuma kũrĩa gwitũ ngũrika ndendaga mũkono ũũ nĩgetha mũkaririkanaga munyihie gwitotora nĩgetha munyihie mwĩtĩo na munyihie gwĩtua angorwo we ikũmbĩria ngai rĩtingĩgũteithia nĩ rĩateithia ũyũ kĩrĩa ũtarabatara tiga kũruma tondũ nĩkĩbatairwo are we together okorwo nguo yaku nĩ ũreciria ndũramĩbatara mĩheane kũrĩ mũndũ ũngĩ ũmĩetereire ahumbĩrwo agĩe ũrugarĩ. Praise the name of the Lord. Are we together church? Ambia mwenzako ni kuri mathina niwe muigwiretha. Amen. Baba wa muceke geithia kanitha uyu wa ngai ndumenyerete kwaria muno ona kumagaithia ti muno munyitire muigerega ndamugaithia ciana cia ngai muriega muriega rĩngĩ turiega na ndĩ mwega na ndĩ mũhoro kũrĩ tuse mũhoro kĩwangoro yakwa na mutuka tene guko hoya igwa ribetu hau hau tene muthuri uyu adume homa bade ibeti mutuka tene guto wa boi wa je ya na karangu wa mura ni made ibeti muno ni mutumite nginya hao ri. Amen. Na ona kuri oguo mutuka tene ri ni jigwa kiwa ati kwa nyu kuri wa nyama na ri gutuna hau gorika ndukia ri gicera ri muwe ukiona kwa muceke
Nadumo yuko watu wakibwa ndiye amelia tiri. Ni yuko kuheo kuirushia. Ni mtu gateri wita wokiengei. Na kwaori kule wanyama. Na ni gado muno gai etikire hawa kinyetie akuwa kongere uthio thiete bio. Amen. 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 You know, it is always a wish of a father. Ukoragwo ri wendi wa ithe wa mundu. Akona ciana nginya cia ciana ciake. Na nongerie kugeria ku understand ngoro ya muthuri uyu. Yona mwana wa mutaithagia kana mataithanagia. Ugwo muhoyagira ithe wa muceke. Na ninguka muci. Riria ngukorwo ngiinuka ngatonyere Baruku ningoka na ningoka nginya gwaku ninjuwe ngorika wega tondu turi ashirika ngorika guku zunguka amekuja kanisa leo kwao ningorika wa mwalimu ni tuguka na ni ndakora ningoka no ikumbire ngai ngaigira ndute kamutujuke ndenda kumuhoera ino muceke ugikara tuoneyo no no wega ukimenyita tari njira gukiamukira amen duyo nejwe ni ukuhangira indo ciao ciothe nigetha umiraragie mwakini rucini uhuthirwo ni thafari uhote tu gwitwara to nginya utindi ugiukiria mundu ugetwara hari urenda and I will organize a good team nituriuka twina mwanake ungitoyo ndimo mwe ni muriga kuona riria twamurehete ha mwanake ucio twamugurire colostomy bags na catheters twamugurira kwicia miaka iri todu adwaya ni mageragira ihinda iritu. Praise the name of the Lord. Na korone mureroire niga na mareroire Kameme TV rugano ndirarehete ira rwa muthuri onake wina thina muru muno wa Gatundu North gweda kumuhoya shirika JCM mutikana nyitanire na thu ire ithuire wiro uyu na mutikana nyitanire na mundu wothe uhuraga uhoro wa kuiguanira tondu theini wa muturire uyu we na kuiguirwa tha mukoragwo mutigitie second iri uyu dari handu no within a second agituika kyoje we na woje mukoragwo mutigithukanitio ni seconds na gutire mundu either wiritwa kana utari utangikora position ya kuiguirwa tha either we na ngumo kana nduri either we muthomu kana nduri muthomu it is just a second na wikore metha ini ya andu aria mabataraga kuiguirwo tha we na kuiguirwo tha mutigithukanitio ni time na tafadhali ona tukiataga ni tutige kuhana ta turathekerera andu aria mena thina you and your time of pain is separated by time in a span of a second no we kore haha muceke ari muceke tu waturireirwa kira ngai amutuo no the no giuka na nduhuraga hudi o tore ndi muthaithaga tigana na windows a JCM akondu kota kwaria wega wao keep quiet you are just a second away from becoming a widow a widow praise the name of the Lord kindu kirio gitweka tiga withekerera to no gitweke ene wona ciana cia ndigwa tigana nacio kana cia goriai you are just a second away from becoming one kana mugani thituragiria ciaria itu itigukwa makwire na nikio nie jugaga ona ngigoka gwakwa never point my parents graveyards jiraga andu those are not graves. Those are my parents lying there. Dukanoke gwitu gekana ne kaburi. Uga aria ne aciaria beni makomete. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tuambie mheshimiwa Mungu ambariki and Pastor Frank. Thank you for possessing this compassion heart. Na ni urahanyuka muno gutaithania na nie hali ya hali toha. That is why you are a pastor in your generation udina mbere na kuiguanira amen nataka tuelekeze mikono hapa tuombe
hii familia hafa museke ukwirio haha. Amen. Mwathani theini wari twari ya Jesu Kristo. Oyo ni muthuri na mwanake wake na elder me haha. Na Ngai wa matuini ni woi ihinda tariri magakorwo meguku. No horoini wao ugakorwo hana uri utari. Nitahoya wikire ngoro ya muthuri u hinya. Nitahoya wikire ngoro ya muceke hinya. Tondu kurwara muno tikuga ni muno akue. We no uturie muceke nginya ganyita mukwaju miaka yake yoku. Atureraga andu kwihindi warugamirie maundu ukimuteithia. Thank you Ngai ni kumwitikiria. Onere uteithio kanitha-ini uyu witu. Tondu niguo twendete gwika. Nitameteria hinya. Magiteithia muceke Ngai matikana muthinikanie. Riria kamera nyitai makamunyita matekurora wathe wake. Riria kamera nginya iharia makamutwara toria magitwara kiumbe kingi kia Ngai. Teithia elder ona ciro ria wi mbere yake. Akiuma gutungata muceke twahoya kigongona-ini giki ciro ucio thire. Twaria ciro ucio ndukanoneke. Ngai wa matuini ndahoera muceke. Nigetha umuhithe kumana na thina uria ungimugia. Thina uria ungitumerire guciarwo. Ngai ni twaukuma. Ngoro yake turo miumiriirie. Mwikire hinya Mwathani tondu niguo abataire rii. Nake mweshimiwa uria uraheanire wheelchair ino kanitha-ini uyu. Na irakinyira muceke na njira ino Mwathani. Twahoya murathime kuri ari. Andu aya makihunduka ona muceke agithie clinic iyo. Ndahoya muhotanire. Uteithio wake niwe, hinya wake niwe. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Nipatie hiyo mafuta. Witikangi wa maguta niguo ninaga ukia mucii. Ni tondu wa maguta maya muceke. Ngai arokurwagirira. Na haria waneriria gukinya, ona uhana Ngai agagukinyia. Nigetha ukauga Ngai ndakugiririe munyaka uria agutanyire. The name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Muthe Ngai arogutaithagia. Uthi na mbere na kunyitirira mwanake uyu nituri gutaithagia. The name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Elder, akwaka maguta mohotani. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Hii mnaweza weka hapo inje, museke asokio o haria uma, nigetha igwe kiugo kia Ngai. Amen. Tuwapigie makofi mazuri. Amen. Kiria Mwathani ahete ndacokia ngatho. Mwathani ninyonete ni utuga na